Aikari 800 a Kiandongoro maugite maturite maremete thiini wa mutito uyu na ati makoretwo magiathikira mawatho na mitaratara iria mekireirwo ya kuramata mutito ucio. Na nigetha tuheo migunda twerirwo atiriri nigetha murime no nginya mukorwo na nasari ya miti. Nasari ya miti twautirie wira wa nasari mweri wa gatatu 2020. Na mweri tuthiaga thabari 4 o Wednesday. Tukirwo nigetha tuheo migunda turumirire nasari tondu migunda yo tukuheo tutherie ri migunda yo niwe kahandwo miti iyo yathurirwo na kia register 2009 na kuma hindi yo tuturaga tuthiuruka githaka giki tugihandaga miti tukihandaga irio toguo members ya marauga no ni gwakinya mwaka muritu wa kurigwa atiriri thirikari yo ni ireciria mumemba uyu ri Kiandongoro no na thengia wa kugata marua ma kureithia na kurima mutito-ini ucio riu ni maruteirwo marua ma kumenyithio ati matikore marengi migunda-ini iria marakoretwo matheria. Nindi na ciana ciakwa inya ndokaga nime na ndeithirie ciana ciakwa kundu kuriku ngitio mbeca ndehengirige na 400 na ngeoka floti kariku kuria Kĩgumo tukiheo migunda yari na githaka kimwe kinene muno na githaka kiu ri kihorete hatha kihorete meigua na twerirwo tufieke na tutigacine na nima ni twathikire tugicoka tukigatithio migunda hono haha ndina rithiti tukigatithio rithiti ni cio tunyitite na moko twina kandi iria cibatie citwitikiretie gukorwo turi guku. Marauga nginyagia aria makoretwo na mahiu meritwo mutito ucio ni kanyanga na ni ngateire marua na ndanyitirwo 1.5 ngitwara githaka ngirwa ati ng'ombe ciakwa ciuma githaka na gwitu ni boundary-ini ya forest ni ndatwarirwo igoti-ini ngimoria niki ngirwo ni nguthii kumenyera mbere ndarikia gutwarwo kune ndathomeirwo ngirwa ati ni njakite kiugo undu itoi na ndie ndakoma githaka matuko makwa mothe no ni ndahorirwo fine ikendura muno tondu na twana turarekire cukuru turarekire 80 na ndire na mbeca ni gukomba ndirakomba mbeca ng'ombe ni kwendia ndirendia tondu ndire gwa kurithia. Riu maugite mimera iria marahandite ni irathukangirio. Miti yo niyo turenda gu transfer kuma nathari-ini citu tutware migunda-ini na process iyo niyo turari nayo muthenya wa ira turerwo tumire migunda-ini iyo on behalf ya members ya Kiandongoro migunda yo ni tumagatithitie kuringana na watho tungera gu question mundu gwitwo Uhuru president we mwene tondu irio riria aratwira tukorwo na food security ingikiumaku angikorwo irio ni gutemengo Kiandongoro. Ni makaire President Uhuru Kenyatta aigue kiriro kiao kuona matire na kungi gwa kurora. Aikaria makauga ati o matirona kihoto gya kuingatwo mutito kuona wira uria marutaga muingi ni gutigirira ni maramata na kumenyerera mutito uyu na makauga ati muingatwo na kihoto ndacokaga no riuo maraingatwo na njuguma. Handu-ini ha Inooro TV ndi mutito-ini wa Kiandongoro kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.